Ngatho cia mwanya kuri we mwirori wa Nili Digital wa Nduma wa Mwangi hamwe na County Digital TV tukunyite ugeni muthenya wa umuthi na tukuhoyaga na njira ya gitio aikorwo ndurura subscribe thini wa channel cito ukorwo ugisubscribe muthenya wa umuthi ni tukite o ringi na turi na mugeni wa mwanya witagwo Kiarutara Junior. Kiarutara Junior ni muini kogwa tukite gukorwo tukiaraniria uhoro wa uini wake agicokia twerethere hihi gwikoretwo kuhana atia tanathi kuraya nyabe nyite muruna wako gwitwo wa Nduma wa Mwangi ogeni karibu. Thengi muno Nili Digital. Tagoteaga mahinda ni ndimurikanie njitagwo wa Nduma wa Mwangi tugo akiro twina Kiarutara Junior. Tathiete muno reke ndimunyite ogeni akorwo agitugeithia agitwira maritwa make hasa original ni mariku na tukimenya thabari yake ya uini haria yambiriirie na haria ikinyite kwa kahinda gaka. Karibu sana. Thank you muno ni Kiarutara Junior. Na ndi muini wa nyimbo cia secular ugo ndi muini wa nyimbo cia gutara andu Niguo. Ni nyinite kahinda karaihu o kahinda ge guthianga na nginya thaa ici no ndirakiina na ndio kuo. Niguo. Kiarutara Junior maybe aumite ku egukurira ku eguthomera ku. Kiarutara Junior aciarirwo Kiarutara agathomera Kiarutara na riu agacoka kuma Kiarutara ugo ukatuika muikari wa Nairobi kuria ukaguthukumira kuko nikuo twenagira uboco. Niguo. Ndonata watutengeria muno ria kamuti. Tutinamenya Kiarutara Junior maritwa make hasa ni mariku. Kiarutara Junior etagwo Eliud Mungai. Eliud Mungai tugaga ni kahiu. Kahiu naguo muci uri kahiu ndutuhagia muci na ningatuika inoro. Uguo muci uri inoro ndutuhagia kahiu. Mungai macianirwo na ciana cigana? Mungai acianirwo na ciana 5. Na ciothe ire mawira-ini. Na no turakigeria kuruta wira na njira nyingi. Maybe wakirikiria mathomo ri utokite Nairobi ri wambiriirie gwetha uboco na njira iriku? Itokite Nairobi ni ndarikia mathomo ni ndambire gukorwo thie njokete kanitha-ini muno gakorwo ngitungata muno maundu ma kanitha kuri independent gwitu Kiarutara parish. Ndauma ndo ndacokire ngioka Nairobi. Riu ndoka Nairobi ngiongo gia mathomo kidogo na niguo ndacokire ngioka riu industry ni ya oini. Kwi mwaka wa 2005 ni ndokire ngirekodi kazeti ya yetagwo Mugwini Ururu. Hindo niguo kwari na mathina maingi muno na challenge nyingi muno nikoragwo tutikambe kuina twambe tuthome no ni ndathire oguo ngitungana muthuri wetagwo Samuel Ruthi na Ngai amuteithie ni ahotire kunyita tu ota mwana wake akindeithiriria ngimura ndina turwimbo akindeithiriria twarekonda nyimbo 14 na ngihota kurekondi rwimbo no ndarekondi rwimbo ndarirwo ni thina muno ngiamba gucoka gwitu gicari nigetha hota kurutia nditi no Ngai ni mwega ni ndahotire gucoka Nairobi 2009 na ngiuka na ngiregister kazeti iyo andaikia kuregister kazeti iyo ni ndacokire ugi support riu ni dad akindeithiriria ngihota kuruta CD ya keri yetagwo Maisha Makayore kazeti ya keri na ngeina na ngihota kuregister kwa Kenya Copyright uguo ngikodi na certificate 20010 na certificate ya Kenya Copyright ndi title imwe itagwo Kiarutara Junior. Rwimbo rwaku rwa mbere rwari ruriku no kurutirie? Rwimbo rwakwa rwa mbere rwari korwo andu aitũ ndĩkĩrega garuoro ndie nĩ nginyĩte mũico nĩmenyete kayora tiũrogi kũrĩ andũ aitũ nĩ maica marĩ raithi ene ndo Mombasa nokuo andũ moragĩra githĩ no ngorĩra nja athuri a rika rĩakwa nĩ ũmbani ũrĩ thĩna njethera igĩcokio ũngĩnyita ngiri nyinũke ngaũrwo kici mwaki ngacokerwo na nyũmba tucohina tunyama na tuiretu tunini twatuma njure maitũ. Iyo ni yari kaseti yakwa ya mbere nikamwona kanini muno. Niki Mombasa gweka? Mombasa ni story toigua ndekire ogwe. Niĩ ndoka Nairobi ri he kibugo nyugaga niĩ ngiuka Nairobi ndarĩ mũtungatĩri ngĩhĩngĩcwo nĩ maica ngenio nĩ kairĩtu gakĩhe wendo mwaki ngĩtuĩka kĩrimũ gĩako ndekĩte ũguo ndoka Nairobi ngirĩte ũguo rĩ he mũthuri wetagwo Rũgwĩtu wa Njeri ndagũragĩra ngathĩti akandũma hau akanjĩra oya ngathĩti ũka rĩu he athuri maikaraga hau ngaigua makiuga atĩrĩ rĩu no akigua andũ nĩ morĩra Mombasa
riu ri gwagituika ngakioria atiri amakiorera Mombasa ri na ngienda na kigwa rugano ndaigua uka kinjira ati mundu wa kuroragira nja ri ho no ndanyitani rugano rwa Mombasa na haha ndoka kurira nja niguo nikio ndaiguaga atiriri ngithi ndoi Mombasa no kuo andu moragira ngithi ona ni no ngorira nja na nä gä tå mi kä rä kå kwenda å kwenda gä cokio gä tå mi kä a njuge kwenda gä cokio rä nä kuo ndonete athuri a gwitå må ndå anina mä aka 50 Nairobi no akä inå kainå na thaburia na rä ngä handå ha kå gera thombe akä ingä ra mageraga ngurumo nä å ndå wa mathä na marä namo rä u aigua nginya thimå ndarä no amå ria nä å kå igua na ona namba icio i må twe nä thä na å rä a rä rä kå rä u ona nä ndetigä rä te Nairobi må no no tondå kuo gwakä rä step father rä ndingä inire hena thä na nä ndaigua gweta rå gwä wa Njeri må kå rutana kå rå gwä wa Njeri tå kå rutana tondå ta rä u step dad rä u maikaraga nake hamwe kwa hamwe må ratawe må no rä u nä anjä raga atä rä u handå harä a å kaga ikara harä a River Road nä andå makarä må no aheo thä ra kå njä ra boithi harä a å njoere ngathä ti ya Taifa nä endete kå mä thoma må no rä u ngamå gä rä ra na rä u arä hau nä ndaigua athuri acio macokanä ra å rä a magweta rä ndarä oka hä kogä ngameria kä u ndacoka ndagä na taimu yakwa njega rä ngoya karatathi so ingä kwä ra ona nyä ciakwa nyingä cia mbere ndandä kaga na kabenjå tondå ndonaga ndandä kana mbairå nä ngå hä tia na ndiendaga kå ina rwä mbo rå gå coka rå ke rå conore kana rå hå the gå kä ra å rä a andå matå nä kä gä gå korwo gä kugucä rä ria wini thengia ona kuona atä maybe your dad arä thä inä wa wini ũini ndambire kũgucio nĩguo kuma ndĩ mũnini tondũ niĩ ndĩ primary ndĩ study 4 hĩndĩ ĩyo minister wa gĩthomo etagwo JJ Kamotho nĩ ndahotire kũhũra rwĩmbo rwa national anthem ndĩ study 4 gwitũ ngĩhĩtũka ngĩũka hĩtũkĩte ngĩũka nginya national ngĩherwo gĩkombe harĩa KICC rĩu ngĩtuĩka mũndũ wa kũhũra ngita tondũ hĩndĩ ĩyo ndahũra ngita yarĩ wa ndĩndĩ waya cia ngita ĩyo rĩ ciarĩ cia baithikiri nona ka briki kana ga baithikiri niko twarutaga wa icio tukohora o ĩmwe tukanogora mundu akamĩoherera kamũkebe nigetha gwĩkĩra kamũkebe rĩ ukoherera so ngiuga ũguo mũno nĩ ndarĩ bundi wa mbaũ tondũ bundi wa mbaũ he mũndũ wandĩkĩtwo gwitũ atura na mbaũ ũguo nĩ ndamũkobetie mũno ngona ũrĩa areka nĩ ndageri gũthiĩ gwetha mathiri frame marĩa atigĩtie ngoka ngetha mũkebe wetagwo wa mũkimbo maguta marĩho ma mbere ngekĩra mũbaũ hau mbere ngoherera harĩa mbere ukagatha rĩu nĩ ndatũrandĩriragĩria mũno ngaigua nyamũ icio ciothe ũrĩa ciagamba rĩ no cirĩkie rwĩmbo ngĩthĩnania nacio ngĩambia kũrĩkia rwĩmbo ũguo ndarĩ na ũndũ ũcio ĩyo nĩ kĩndũ gĩa gũciarwo naguo gĩacoka gĩkauma na njĩra nditũ to kĩrahutia rĩu nginya family kaseti ya mbere ya gũtwarithia atĩa kaseti ya mbere ndaruta rĩ nĩ ndambire gũkorwo na tho nyingĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũritũ ũkĩambĩrĩria ta ũini tondũ nginya mũciari waku ũtuĩka atĩ nĩ appreciate ũguo ũreka nĩguo gũthomithĩtie nĩ hakorwo harĩ ona thĩna rĩu ndaina ya mbere ndambire gũcoka gĩcagi nĩ ndekire mathabu ngĩmenya ũini rĩu ũtangĩhoya gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũhoya tu ndarĩ ona mũnyaka hakagĩa mũthuri ũkũnjĩra na ndaigua atuka karwĩmbo rĩu ndambindagwo nginya ndĩ handũ mburoti ũguo nĩ kũigua ngĩinĩra andũ karwĩmbo ndĩratungithĩira ũguo kĩũndũ kĩrĩa ngera Ngai na ngoro nginyanĩria no hingi ũndũ ũyũ na tũrake mũhĩ Ngai ndoragĩra rĩ hokagwo mũthuri akanjĩra nĩ tũgĩthiĩ Nairobi wethe handũ kũrekondi rĩu thĩna warĩ ũmwe tondũ ndũngĩarekondire rwĩmbo rũmwe no nginya wethe 14 nĩgetha ũkĩo rekondi mũno no ciũke mũgwanja na mũno ciũke mũgwanja no coke ũcithime o rwĩmbo rũkorwo na ndagĩka 5 rĩu ũcio nĩguo warĩ wĩra no tondũ ndakĩrĩ o mũndũ mũngĩ no ndagĩthiaga ngakĩmenya ũguo na nona ndagĩũka ndakĩrekondi kaseti ya kerĩ ngĩambĩrĩria tondũ ndakĩrĩ o mũngĩ na kaũndũ ka ngita ngĩambia kũheo nĩ andũ kwĩragwo thiĩ ũhũrĩre mũndũ studio ũkonyitĩrĩre ngita ĩno cetera ngita ĩno ndathire maita merĩ studio ya gatatũ ngĩrekondera mũndũ nĩ na rwĩmbo rũgĩtĩkĩrĩka nĩguo ũgĩikara gĩcagi gwa kahinda kaigana atĩa ndauma 2005 ndaina Nairobi nĩ ndacokire gĩcagi ngĩnina 206 207 28 209 nĩguo ndacokire mweri wa mũgwanja ndoka ngĩthiĩ kwĩ mayaniko na gũkũ Kitasuru ngĩambia rĩu ningĩ ndamba ta ndaingĩra kawĩra kangĩ kanini gagwacacũhia ndĩ hau nĩguo ndonire tũbeca ngĩũka na ngĩkĩregister rĩu ngĩhota kũregister rwĩmbo na hau gĩrekondi kaseti ingĩ ndaigua uga kũregister rwĩmbo hihi no ũgerie gũtarĩria ga process ga kũregistithia rwĩmbo na hau no nyende gũteithia nginya mũini ũreyũkĩrĩria kana mũini ũraumĩra nĩgetha challenge ici ciothe ciehere na thĩna wothe wehere na nĩgetha ndũkanakorwo wĩna thĩna ithuĩ tũkĩina hĩndĩ itũ nĩguo kwarĩ ũici mũno wa nyĩmbo tiga rĩu mũrauga nĩ kũraiywo nyĩmbo wainaga rwĩmbo mũndũ athikĩrie studio
we warikia kwehera toto kagucoka gwikira migambo ogo ndukuina direct undu cio kwa rwimbo ruu na rucoka igua neina na ndu handu ngimutwara no njuga muini ureukiriria warikia kuina rwimbo rwaku nigetha utuike covered he thirikari ni ko etuhete board yetagwo Kenya Copyright Board oya rwimbo ruu rwaku artwork yaku CD yaku na photocopy ya kibandi na kibandi uguthukia kurogwa Kenya Copyright uthi register music yaku nigetha thiko mugwanja ukohetwo trademark yaku nigetha ritwa riro kwita gutiri mundu ubati guka thutha oguo eterio wina right ya kumuthitanga tondu yo niyo title yaku yeah riu we ni wathie kuria we registry atia ritwa riaku ria mbere ritwa riaku ria mbere ri registry kia Rutara Junior na no rio nginya umuthi ndurite a brand yakwa na tukiarangia uguo ndiraigua kigweta step dad urathie uguo kwa step dad uyu no step dad ariho no tukiina nake muno rugano rwakwa rwa murerere ri riu nitacoka thuthanga kidogo murerere wakwa nie baba itu ri tutiamui to tariu nona tariu nie ngererwo kurerwo gwakwa ri riu nie ndacirirwo ni baba no ngirwo kurerwo gwakwa na gukura na nginya hau nginyite ndiretwo ni step dad uria ni uriku ucio niwe kariki wake Rutara nake ri nake areretwo ni ithe areretwo ni baba kume kana kanina ke nginya hau uguo nake riu hau ni karira kari karito tondu ngihota gutereria mundu tondu tariu ona muthe tukiaria riu uguo nikuge kura murio wakwa na ni niwe dad tondu kiri dad ungi niwe tugitigirwa niwe tugirwe nake hapa ngurege kidogo no harekondi rwimbo ru ni rugwitikirika rwimbo rwakwa ni rwetikirikire muno tondu ona hindi iyo ri tariu nie ndoka ri kaseti ya mbere ni yambire kwaga gwitikirika tondu tuka twatiga distributor ni amiendirie muno no gutiri mbeca ndonire kaseti ino ĩngĩ yake ndainie 209 ino riu uraigua ya Jerry Mabengo riu ona andu ingi manjitaga Jerry Mabengo kia Rutara Jerry Mabengo ni etikirikire muno ona ngimenyeka muno na ngiuma ngithie kuina Uganda ni undu wa rwimbo ruu ngiko ngitikirika ungiambia gwitwo mikawa-ini kona ndeha sigisa kwa 15 ngiri twendi hindi yo ciari mbeca nyingi muno wititwo na ngigia na kio tondu na ningi no ni ndakihurira ngitana ndio mundu mugiri ngai akindeithia ngitikirika thabarĩ yaku ya Uganda yahana ate thabarĩ yakwa yarĩ njega tondu ndetwo tu irio cerehe no uri wanjitete ni andu handu kimukawa-ini haria Tororo na ngwiciria ndiakomire ndacoka Kenya ndanie thiko ta inya ite ndakoma kwaga gwitikia ndarikana kiroto kiu ni ndarotete rimwe ndikamona kanini muno na reke ngwire ngai ni akinyanagiria nie ndekahe kanini muno rimwe ngomete gwitu ni ndonire mwaki munene umite iguru ukite muno na bunjo nyingi muno guka gutucina ndekira moko guo ndathi gwika moko kuhoria mwaki ndonire ni andu mokite muno mandengereire gicuka ngiona ndambatio na ngathi ndi iguru guku thi gukiinago ndakwira ndiaikarire mieri 3 itonete mundu akunjira ni tuthie ni tuguthie nawe nigetha ukainire andu twinao twina kampu ku thiko ithatu na ndiragikire guo na andu aingi makinyenda muno na mundu tagi wa Gikuyu akienda Gikuyu ni wirika guthie mabũrũri ma nanja ukiina ringi mabũrũri ma nanja ndiiriga riu ni hindi ndĩreciria na ni hindi ngoretwo ndina ihinda rĩa kwenda gwĩtwo Qatar na ndio process-inĩ to ũndũ ũcio ndũkĩrakĩrĩka rĩ no ngwĩcoka ngĩthiĩ niguo tugicoke harĩ ũguo 2009-2010 naruta kaseti igĩrĩ ũgũcoka gũikare atĩa riu kaseti icio igĩrĩ rĩ ndaruta ĩno Jerry Mabengo rĩ nĩ hagĩire producer wonire waigire kaseti ĩyo nĩ ĩrahũrwo mũno matuka-inĩ ma River Road aigua nĩ ĩrahũrwo nĩ okire etagwo George Magepa agĩũka akĩnjetha akĩnjũria mũrũ wa Kariuki ũkwenda twĩke atĩa na kaseti ĩno ngĩmwĩra kaseti ĩno yakwa rĩ ona nĩ hĩndĩ ĩrarutĩtwo kopi 400 na nĩ tũthigua akĩnjĩra nĩ ndĩtwendetie ngwĩka ũguo nĩgetha ũtige gũteng'era rĩ ngũgũrĩre nyamũ ĩno ndĩmĩ distribute mĩaka 3 tũgĩthiĩ kwa wakiri tũkĩgĩa na agreement ya kia Rutara Junior na George Magepa ningĩ ngĩthiĩ mĩaka 3 ngĩheo mbeca na ciringi 55 hĩndĩ ĩyo mbeca rĩ ciarĩ mbeca no ndahotire gwĩkomborera nyũmba gũikatũma ica tũgangĩehera kwa dad rĩu ngĩũka rĩu ngĩhota gũikara maũndũ mangĩ rĩu kuma hau nĩ ndacokire kũruta kaseti ĩngĩ ya mũico na ndaruta kaseti rĩu kaseti karata ciahũrwo rĩu ngĩambĩrĩria maũndũ ma CD gũcenjia kuma kaseti gũthiĩ CD-inĩ gwagũtwarire atĩa hau nĩ hakoragwo hena nditi tondu CD hĩndĩ ĩyo wainaga ũkaigua waina ũmũthĩ kĩgia akaina rũciũ mũini ũcio ũngĩ akaina rũciũ mũini mũnene
Mũini ũcio ũngĩ akaina rũciũ rĩu yaku ĩkahana okorwo ndĩkũhũrĩtwo thikũ ithatũ ribarori-rĩ ndĩkũgũrwo rĩu wambindagwo waina nĩndacoka twaina rĩu wambindagwo twaina rĩu tũkanyitana tũrĩ aini atano tũkoya CD icio hwainĩ gwakinya-rĩ tũgathiĩ nacio harĩa ngara mũkawa wetagwo Rabina Citrus rĩu twathiaga makaiga metha harĩa ũrĩa ũngĩ haha so hĩndĩ ĩrĩa twĩ hau-rĩ hena aini mainaga irabu icio ũkaheo ũkerwo thiĩ harĩa ũine hanini ũgathiĩ ũkaina hanini thiĩ mwena ũyũ ũngĩ ũine hanini ũgathiĩ ũkaina hanini tũkĩmenyekana ũguo tũkĩambia nginya kwandĩkagwo hau atĩ we wathiĩ harĩa waina mathaa merĩ ũgacoka ũkendia CD ciaku mathaa merĩ so rĩu hau niho rĩu hakoragwo hena kuma CD gũthi kaseti mũndũ arũgire na nĩho onire aini aingĩ mathirĩra mũndũ arũgire na ũrimũ hau kana akĩhana ta agĩaka gap rĩu heno haiguaga aini aingĩ woĩ tene nĩ mathirire tondũ haha harĩ ihenya tondũ CD yokire nĩ gĩũka na ũici ũngĩ mũgeni tondũ ũraina CD kũrĩ mũndũ agũra macini ya kũdab agathiĩ akadabu yaku yauma ũguo arenda CD kamwe athiĩ akagatua master akaruta 500 rĩu ũgĩthi mũthuri ũraigua nĩ CD yaku irahũrwo no nyĩmbo ciaku irahũrwo no ciaku irahũrwo no we ihenya tondũ ũkũhota gũteng'erania-rĩ rĩu ũkorĩra ũguo no kaseti ya hĩndĩ ĩyo nĩgetha njũke ndũge CD-rĩ nĩ wakigua nĩ yaheire 55 na ngĩcoka ngĩona nĩ yandeithirie mũno tondũ nĩ yaheire tondũ wĩra ũyũ nĩ wendaga moral rĩu nĩ yaheire moral igĩtũma nginya hingũke na ngĩambia gwĩtunga nyĩmbo na ingĩ ngatunga rĩngĩ ũguo rĩngĩ tũtikiugaga no rĩmwe ũgagĩtunga rĩngĩ ũgakĩnengera mũndũ kamwĩra amba ũine tondũ ihinda rĩrĩ ndikinyĩte agĩkũnengera tũng'otoro gakĩhota gwĩ survive. Transition ya kuma cassette nginyagia CD na rĩu thikũ ici mũragĩkĩra kũrĩa thĩinĩ wa YouTube hihi yakũ affect na njĩra ĩrĩkũ kana inyita-inĩ mũmĩamũkĩrĩte atĩa? Hau yaruga CD-rĩ aini aingĩ nĩ makuire ngoro tondũ rĩu wathiĩ harĩa ũrarekondi na kanyamũ getagwo main disc rĩu mbere twarekondaga na ADAT rĩu tũkiuma ADAT ũkiuma studio ũrarekondi na main disc nĩ woka na ka main disc gaka gakagĩa clash na hĩndĩ nayo no arutĩte master ĩmwe ya kũrutaga CD rĩu we ũngĩhĩtia ka main disc gaka tondũ nĩ kanini wakaiga handũ wariganĩrwo ũini waku wothe nĩ wathira nĩ harĩ na handiti nene tondũ rĩu nginya nĩ hathiaga ũkaigua mũndũ nĩ oka akwĩra niĩ ndirenda ũnengere CD ndirenda ũnengere master nĩ ngũrutĩra maratathi no nĩguo ũkorwo ũkĩingĩha mũno hau rĩu itonga iria ciarĩ na matuka-rĩ ma distributor nĩo mateithĩkire acio nĩ mateithĩkire mũno tondũ nĩo makĩhotaga rĩu wagĩtigaga CD-rĩ ndũĩ waũka gũkoma ũcio wakũrũmĩra thaa thita wakoraga maratathi mendetio 5,000 na ũrerwo nĩ maratathi 500 no tondũ ndũrĩ na ũhoti na ndũrĩ na nduka yaku-rĩ rĩu ndũngĩka rĩu aini aingĩ mathire ũguo magĩthira hau na hau nĩho wonaga kwarĩ na aini twarĩ nao mũno twateng'eranagia nao mũno no haha twarũgĩire ũguo mũndũ ũtarũgani nao no thibindi atigirwo hau tondũ aini ũkoragwo hana ihenya ũngĩguthũka ũguo ũthitũke ũhĩti ũguo ũthitũke nĩ wathira nĩguo tukiume harĩa kuma harĩa 2012 2013 gũka nginya gĩtiribũ gĩkĩ gĩa 2020 hĩndĩ ĩyo ona no ũguo andũ andĩkaga nyĩmbo ndwainire nyĩmbo ingĩ nĩkĩ gĩakorirwo gĩthiĩ na ndambire gũikara mĩaka ĩyo ĩrĩ kwaga kũina nyĩmbo tondũ mĩaka ĩyo ĩrĩ ndacokire gũgĩũka kĩũndũ gĩa gwĩtwo nĩ copyright gwĩtuĩka nĩ gũkwendwo andũ a gũtrain nĩ ũndũ wa ũici ũrĩa ũingĩhire-rĩ nĩ kũgĩa andũ aini arĩa sharp na mũndũ onekaga tarĩ strong kaũndũ mathi maturainwo nĩgetha matwarwo gwa Kenya copyright mathi na kĩama gĩtagwo RIAC aini makĩnyitana magĩthondeka association yetagwo RIAC Recording Industry Association of Kenya kũrĩ o hau bahati-inĩ hau gatagatĩ-inĩ nĩ ndarĩ wa mbere gũpointwo tũgĩtwo ndarĩoka mũndũ kogĩ gwa copyright tũgĩkĩnina mĩeri 3 tuka attachment kuma tũkĩandĩkwo rĩu mĩaka waigua ĩtatũ-rĩ rĩu twandĩkwo nĩ aini na maproducer matũnengera rights ciao twathi nacio gwa copyright rĩu tũrutaga twĩ body ya Kenya copyright rĩu nĩguo twateng'eranagia na aini tũkanyita indo ciao tũkamoya tũgaciandĩka sizes inventories tũkauma nao hau tũkandĩka statement tũgathira magoti-inĩ magathiĩ makaruta fine rĩu tũkĩambĩrĩria mĩaka ĩyo ĩtatũ ngĩamba ngĩthiĩ ũguo ngĩcoka ngĩona rĩu haha rĩu nĩ kũra ndĩrora tondũ rĩu ndeheria rĩu kĩrĩa gĩ gĩakwa ndatuĩka mũgarũ wa kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩakwa nĩguo ndacokire rĩu ngĩcoka studio ngĩina rwĩmbo rwetagwo korwo ndĩ hinya maitũ witũ ndainire ici nyĩmbo 12 ngĩina album ĩyo ĩtagwo korwo nĩ ndoĩ maitũ witũ ũngĩtũraga America na nĩyo ndaugaga warĩ mũtino tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo warĩ mũtino nĩ maũndũ marĩa ningĩ ndacokire ningĩ kuona gatagatĩ-inĩ kau tondũ thabarĩ ya mũini nĩ nditũ mũini wa ino ũmũthĩ wamenyekana kuma hĩndĩ ĩyo kũrutagia kuma mbere na thutha ndakũgeithia ũmũthĩ rũcio tũkaroka kuonwo mĩtambo-inĩ
tukiragwo ni aroire mutangathi ni uwe na andu a media turu cio na ku uguo ngo mutumia kwe nyumba ri na ni akwiritwo ne nimba githe twakora ndari kuo uguo muini ogutuka ni iga mutumia kai no thabari no nginya ko muritu ni ndaigua uga uhoro wa tu challenges no thini wa corona ndi hinya maito ni tu challenges turiku tu maundu ma wonaga tukiuga ri ni haria wathi gwicokia tondu wathi kumira itagwithe ndagua kiuga handi nginyita ngiri ukahurwo kisi ukerwo coka na nyumba hindi ciothe wira witu wa wini na muini we hau akahinda kau ni ngwicini aramenya uria ndiroiga kwi hindi wagwetaga ni uraina ndungimenya kana ni muini ungi wa gutumirira kana niki ugekora wi gatagati-ini ka maundu maria mangigiria uinuke ni ukunina nginya miaka 3 utari wainuka riu ni nduga konde hinya maitu witu ungituraga America tucenjanagia ndege na ngituka ukuona covid ni yoka ya ukora ku covid ngwiciria yahutia ri yatuhutie riu covid igiuka ni agiuka ndi mwandike ni Jambo TV ndaruta wira kuu ndainaga ndari ha mugithi Friday na muthenya wa keri ngakorwo ngiuka gwika andu interview so ndathia na inia kana mena talent gakorwo ngimeka interview so nitadahetwo wira riu kuu nitadakondo na kamushara riu ni gwagituika gutigwo safirisho riu nie munyakora bahati ndakena ni ndakena kabandi na wikorwo ngihituka ningukihota guthi kuona maito na gucoka no ni kwari na mathina maingi muno tondu ngwiciria hindi iyo he rwimbo-ini ria ngiuga atiriri nima korwo tutiari hamwe ri korwo ni wanyendete ri ni ungiatikirire tuthie kuria ndathiaga no riu ndehirie twathie kuria gicagi lockdown yekirwo nayo gitigwo guku nie guku ndacokaga kuigua ni kwageire ungi tondu mahinda macio ngwiciria ni kwagoretwo kwi ihinda iritu tondu gwekirwo lockdown na mutumia ni mwatigana guku nawe ni wakira ri mutigai kwi inyuothe ni getha uthie ukimahangire na wira uko nwaga wathi kugira irio ndungihota gukiria ni mutumia aku ndagukihanga riu kahinda kau ka covid ni andu aingi maciarirwo ni maciarirwo ciana nyingi cia hindi wa covid ona ni tukwenda tukirore mitwe muno tondu ti andu aingi magia ciana ci ciao na ni undu wa thina tondu ndwigekua hau kabere ni gutwirite muini kuiga mutumia wake ni thina hihi we mbere ya covid gukinya ri kihiko giaku na wini ciatari atia kihiko giakwa na wini ri ona ni no thitukite undu ucio the victim ondu ndoka ndaina ri he muiritu twakioranire tuonana muiritu uyu na Ngai agiturathima na tukigia biashara riu thina wake ni tondu wa ciari kiundu kiria gia kuigua kana ni muini ni undu wa ciari ri mambeirie kuhura thimu ati ndwarerwa ciana no tutigaikarite riu ni undu wa uguo ngimenya no undu uria urama pressure ni twathire uguo handu riu ngikiona haha riu o mwari wa nyina hikuka agoka gwakwa mwari wa nyina ate mutumia agoka gwakwa riu gwakwa gwathire gukihura ni toria ngamira yahoire handu ngiwa mutwe aingira nyumba yaihura mwene era wa ukoma tondu ugaga reke nyingiri iguku ni rikurirwo njokoke ya mwicoke nyingiri mutingo yaigunire uguo kihura nyumba riu nie ngiona ni muhuthu ngithara no gwithara gwakwa ndiakina bahati tondu kwa kungi ndathire ningi no mathina macio mangorire no riu thutha wa kwimenya gukira tondu mundu ni acoka nenda gwicokia hakina mundu tecokagira ni kirimo kia maisha ngicokera o rimwe ngiona ni marugari toyo no tuike mutengeri ugacoka kwirorera ngombe ikiheano nie ndanyitire mutumia mwana ngikara nake na ningi menya rukiria ngwika ni gutuika kirimo tondu ndatuika mugi tutigwikanania tondu ngikinya nyumba ndeto iria hetwo ni nyingi ukira iria njui riu ngiganira nyambe ngucokie thutha kidogo hindi no ya cooperate ri wathi kuria ri wambia kunyita ini ri kaundu kau ndwathire ugicemania na andu marakuhanda wega ta wega twakaga uguo ni twahetwo enforcement uguo ni twakorwo na thigari nyingi riu ithuĩ wĩra witũ nĩ wakoragwo ithuĩ twakagua rĩ twakinya igoti-inĩ twatuĩkaga aira akuonania ũguo na Ngai agĩtũteithia no ndonete tũkorwo na ũthũra andũ Ngai agĩtũteithia akĩnjeheria na ihenya akĩnjĩra mbocoke kũrĩa ndagũtũmĩte Gũcokia thutha hanini thutha wa maybe kĩhiko gũkĩritũha nĩ ũndũ wa wĩini maybe we ũrĩ kĩhiko-inĩ rĩ airĩtu gũkũ kĩrabu-inĩ megũgũtwara atĩa ndĩ kĩhiko-inĩ mbere nĩ twatwaragio tondũ mbere nĩ wagĩthiaga rĩngĩ wakĩigua
wakigua rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũrũhĩria kũrĩa tondũ o ũguo onaga andũ maihũrĩte irabu-inĩ no ũguo mokĩte nĩ ũndũ wa ngoro yaku nĩ mokĩte kwenda ti kĩrabu mokĩte kuona rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũu nĩ ũkoragwo wĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ no nginya rĩu ũkorwo ũgĩthoma psychology ũthomage mũndũ in and out ũkamenya ũrĩa ngeithia nĩ ũhoro wa kwenaguo ũrĩa ngeithia nĩ ndũmĩrĩri rĩu ũtarĩ na ũgĩ ũcio rĩ no nginya ũrĩtahwo harĩa kĩrabu ũrĩ wathiĩ kũina ũkona mũingĩ harĩa ũkariganĩrwo nĩ nyĩmbo mekaga ũguo he tũtara twĩho twahakagwo tene nĩ airĩtu na mahakanaga harĩa River Road hau ũguo harĩa airĩtu mahakaga ini tondũ mũno mũno twarũgamaga hau Friday na Saturday mĩaka ĩno kuona ya 2013 rĩ 2012 rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ harĩa andũ mokaga makajoin na ini rĩu ũkaigua mũndũ akiuga nĩ ngũthiĩ kũnyitĩra gĩcuka nĩ kũnyitĩra kĩna mwathiĩ nake rĩ ti gĩcuka ena bata nakĩo ena gatawa getagwo Rough Potion akĩhaka guoko akũgeithia acoka aikara mwena ũrĩa ũngĩ gũthekagia wĩ haraihu rĩu angĩkũhaka ũgĩthiĩ stage wĩtĩtwo rĩ ũthiaga kũgweta kĩbungo andũ akũgweta maendio ũkagweta Wanjirũ na ona ndũĩ Wanjirũ no nĩ kũimagine hana ũkorwo hana Wanjirũ kũringana na wendo ũrĩa naguo wanekora hau reke tuge mũtego ũcio ndigagio o hanini no ngaigua Ngai akĩnjĩra haha nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ngaririkana wakuire nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndaririkana ũguo rĩ rĩu angiri gacoka ũkũmenya atĩa nĩ gwĩkora ũrekora gĩtũmi kĩa menye ũguo rĩ kwarĩ na aini aingĩ mũno twainaga nao hĩndĩ ĩyo no ũngĩrora aini arĩa mehĩtaga Kusema rĩ gũtirĩ ũtũire muoyo angĩ nĩ makuire na matiakuire na njĩra ĩngĩ gĩtiribũ kĩu hĩndĩ cio gĩtiribũ kĩu watigana na mũndũ wanina mĩeri 3 anga gũtiarĩ ndawa rĩ ũgĩcoka kũmũkora njuĩrĩ hana ya kĩmira mũkĩaragia nake ũkahũra thimũ yake igue mũtejo ũkaigua mathiko mararĩ maira rĩu twenaga thĩna kau ka mũthemba ũcio na rĩu nĩ ũndũ wa niĩ gũcuhundia mũno rĩ nĩndetigĩrire na nginya ũmũthĩ nĩkĩo Ngai anjigĩte ũguo na ũini wakwa mĩaka 20 wĩ ũini-inĩ na ndũrĩ gathĩna ka mwĩrĩ gagũturaga rĩ na ndikuona hau ta ingĩkorwo ndĩ na experience ũndũ ũngĩ rĩ rĩu ngona Ngai anjigĩte harĩa hĩndĩ ya corona rĩ mũtumia agĩthiĩ kũrĩa kwĩ njama ĩngĩ rĩ nĩ gũcoka kũhikania mũtumia athi kũu rĩ nĩ ngwamba gũikara itekũhikanie no ndĩ ona mĩrirwo ndũĩ reke ngwĩre mũndũ anagĩa mwana rĩ ona mũtiganĩte rĩ harĩa kĩronda nĩ ta kĩronda ũkoragwo nakĩo gĩkahona no rĩkĩimbaga nĩ kĩhonu no kĩrĩ na imbo mũkĩkagĩa mwana na mũndũ ona mwatigana harĩa ũkaimbo gakoragwo ho nĩ ũikaraga ũguo ũkaigua ona ndegwĩtia ciake gwĩtia ndũmĩra cia mwana no ũkaririkana mwana ũcio acoka kuga akorwo ena gĩthemithũ kĩa mũthemba kana atuĩke kaigua nĩ akuĩra rũhiũ tondũ tiwe thoguo tiwe ithe rĩu ũguo no mũgoka mũranwo tondũ hĩndĩ ĩyo ona ta rĩu gatiribũ kau twaikaraga na aini arĩa angĩ ũkaigua mũndũ agĩkwĩra niĩ mũtumia wakwa niĩ ona handũ hahũre thimũ nĩ radio ndihũragĩra no tondũ wĩ kũraihu gwĩka atĩa kwarĩ ihinda rĩũru tondũ ona maitho maitũ na kĩeha kĩa mũini kwanja mũini ndarĩ ariganĩrwo tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ mũrimũ ũrĩa wokire mũru wambire kũhũra mũini tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakĩrwo mũtigatukane rĩ na mũini ũthiaga nĩgetha andũ macokanĩrĩre rĩ ithuĩ nĩ mũgarũ na kĩrĩa ũrĩaga rĩu mũndũ takĩigĩire kamũthithũ rĩ ũgĩthondeka ndegũkinya na mũtumia nĩkĩ makĩhũne hĩndĩ ĩyo korona na yakĩragwo ntiri mana notice rĩu ũĩnĩ rĩ na ndwĩkĩinũka tondũ mũini gũgĩtuĩka ngumo no itũ nĩ njũru mũno ta rĩu mũini kuuga atĩ nĩ ume haha athiĩ gĩcagi rĩ rĩu me Nairobi ĩno athiĩ gĩcagi rĩ atuĩke neho ibuti nĩ mũndũ ũyũ ũrĩigua mũrũ wa nyũkwa auga mambia kũrania tũkambia nakũ wakĩigua kilomita iraceho na kũrĩa we no heo wĩra ũgũkorwo inagĩra kĩrĩndĩ ona ũrĩa hau ũkaigua rwĩmbo rwaku rũhũ redio-inĩ mũkĩnyua cai na mamu wanyu rĩu we nĩ wakũheo ibuti rĩa 100 kana 200 rĩu nĩho wonaga mũini na nĩkĩo wonaga ngumo nĩ ũgwati kĩmwana gĩkĩ nĩ gũkĩmenya no gwĩka atĩa kĩmwana gĩkĩ kĩna mũtumia ũyũ kĩrĩ kuona rĩu rĩ ĩkũrũndwo ndĩregaga ruo harĩ ũndũ ũngĩkinyĩra ũkue ũgĩkinyĩra na we nĩ wena bata tondũ niĩ njĩtĩkĩtie mũndũ kĩndũ kĩngĩhĩnga rĩ njĩtĩkĩtie kiuma gĩakwa kiuma kĩu kĩngĩ itekuonete nĩkĩigua mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ wega wĩ mbere ya kahinga koguo aini kugongewa inakuanga hiyo ilikuwa ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo wakorwo na nĩ kĩarĩ lazima nĩ ta compulsory
Baraiga thikũ ici kugongewa ni constant. Mahinda na gwakĩrĩ ona gwĩ hĩndĩ kwarĩ ũguo. Ainia marĩ ho gĩtiribũ kĩrĩa twarĩ ho na Ndemethio Junior metagwo Ng'ethe wa Nyambura na arĩa angĩ. No igua gũkĩrwo atĩ mũini ũcio athiĩ Friday rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ twanyitaga maũndũ ma wandimani, twathiaga kũndũ Friday, ta Narok ũgathiĩ Friday ũgacoka Monday. Rĩu maũndũ maingĩ nĩ twakoraga no rĩu rĩ mangĩũka humba mai, mangĩũka hinga maitho, makĩra Ngai ngitĩra. Rĩu ibinda kũhoyagĩra maĩ ũgatiga mathambia namo ũgakĩmera rĩu mũrogĩtherera na maĩ macio. Tũrĩ harĩa kĩrabu-inĩ rĩ, ngũcokia thutha kidogo. Kĩrabu na mũcere citiũranagwo mũno. We nĩ ũrĩ wekora ũgĩkĩrwo mũcere kana ũkĩheo mũcere? Nĩ njĩkĩrĩirwo harĩa Jam Rescue. Twahetwo mũcere ona njiguaga mũndũ oinaga niĩ wahengesa mũico wa mweri mũcara ũrĩ mũhuko. Ngamenya nĩguo akaneni ndonire ona rĩmwe ngwĩciria nĩ ndona. Ndethire nginya mwonera ngĩmũmenya tũgĩtuma ndũgũ. Tondũ ithuĩ twarĩhĩtwo rũcinĩ ũrĩa mũndũ augaga atĩ tũtigũinũka tene reke twambe tũingĩre kĩrabu gĩkĩ kĩngĩ rĩ. Kũingĩra ũguo tũgĩtie mũciba mbere mũndũ atwarĩ nake hau rĩ etire mũtumia ũngĩ hau akĩmwĩra ũkũ tũgeithie akĩmwĩra Karinyua ndamũmenya. Tũgĩkĩrwo hau mũndũ cuba igĩrĩ. Ngwĩciria ciugo cia mũico ndaiguire akĩrwo atĩrĩ hi marĩ mabebi mega ngwĩciria maumĩte thabarĩ. Kiugo kĩa mũico kĩarĩ marĩ mabebi nĩguo ndaiguire na no ndakorire mo thibitarĩ. Tondũ ndaiguire tarĩ kũrota ndarota nĩ ndĩraigua na matũrodi na hinya wa kuuga. Ũguo ona tũgĩkoma hau no ndaiguaga. Ona ngĩborwo no ndaigua no ndũrĩ na hinya wa nĩ wĩcirio. Nĩ ta memory yũraga. Nĩ ndathiĩ thibitarĩ na ngĩkĩmundwo cindano 3 ngĩtinda mũthenya mũgima ndagĩka gĩothe 3 cia ũtukũ. Ngĩtahĩka indo njirũ mũno. Na ngĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ gũkĩiga ngũkĩrĩtie. Kwa nyuma na pressure kana cukari niĩ ndingĩrĩ ho. Rĩu o ũguo rĩ kĩrabu gĩtagwo na ici Narok rĩ. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo ndikĩrĩ mũrĩu. Tũgũthiĩ tũkarĩana hau ndahirwo nginya nĩ mũndũrũme ti mũtumia waheire wetagwo Kabarĩ. Mũndũ okire akĩnjĩra wewe wa gwitũ. Ngĩmũria ndĩ wakwanyu ũnjũĩ atĩa? Na matiga kũgeithia harĩ na andũ aingĩ mumũrũko mũingĩ mũno wa andũ maroka akĩnjĩra tehera hatoka gũtwara igũrũ handũ harĩ VIP igũrũ rĩ. Gũikara thĩ rĩ niĩ ngĩmwĩra niĩ rĩu ona nĩ kũhũtahũtĩte. Anjĩ kahinda kanyama kahĩte rĩ. Tambũrĩtie njohi ngĩmwĩra kũnyua Guinness Guinness wambia kũnyua thaa ici nĩ nditũ. Agĩtia ĩkĩaho ona ndia gathomete wega gakunũragwo kahana mangũ. Niĩ gwĩkĩrĩrwo ũguo na gũkunda rĩmwe rĩ ndaigua kahana ta methinarĩ ndiacokire kwĩmenya ona ndiacokire kũmenya athiĩ atĩa. Ndiainire na ndeto ikĩihũra mũno kĩara ũtarakuĩra Narok. Na ũndũ ũcio ũkĩrehe thĩna mwene akĩndwara thibitarĩ. Andũ makĩrehe thĩna mũno no ndacokire ngĩkĩhona thutha wa thikũ 2. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩmenyaga sign ciothe cia mũcere. Na nĩkĩo ndagĩire manager tondũ naguo witũ ũtarĩ manager. Mũndũ ũrona ritho rĩngĩ tiga rĩu ũrona. Wathiĩ mĩaka 3 wathiĩ mwaka ũtahetwo mũcere ũkanjĩta ng'ang'a. Wĩra witũ wendaga manager na andũ marona ũrĩa ritho rĩngĩ rĩrona gũkĩra ũguo ũrona. Aha mũirĩtu ũyũ gwĩkĩra mũcere hihi wekorire ũborĩtwo kĩ na kĩ? Twakorirwo tũborĩtwo indo cio tondũ rĩu hĩndĩ ya gwĩka ũguo ona ngĩgwĩka naigua rĩu ona tũgũcoka tũkerwo atĩ ũreka mathabu tondũ nĩke rũcinĩ-inĩ rĩ. Arauga atĩ githĩ atumia acio mũtiokire nao na mũkĩoyaine mategũkinyuĩte haha rĩngĩ. Tondũ nĩ marĩ mũnyaka. Ndũĩ hitiĩragwo atĩrĩrĩ hitiĩragwo ti mũnyaka nĩ gũkoroka. Rĩu nĩkĩo wonaga haraka ciao nĩ citũteithagia ti mũnyaka makoragwo naguo. Nĩ gũborwo nguo kaingĩ tũtiboragwo nguo kĩrĩa mekaga rĩ mamĩkaga ciuga kĩndũ kĩa mbere mahutia wareti na thogithi na gathimũ. Tondũ nĩ moĩ mũndũrũme ndarĩ handũ hangĩ angĩiga mbeca. Nĩ wareti na nĩ tũkĩkaine tũthinĩkagĩra thogithi-inĩ rĩu na thimũ. Tukiuma hau rĩu tũkehe ndeto iria cihuhĩtie ngwatĩro gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria hena ũndũ ũreyumĩririe. Na ndĩ ta Kĩarũtara Junior nĩ ndĩraiguire ruo rũingĩ mũno. Dad akĩaria mĩtambo-inĩ na ngaririkana kaũndũ ka challenge ĩyo kaũndũ kau no gokĩte hĩndĩ ĩngĩ. Hakagĩa anake makeyumĩria magathiĩ makeĩta Kariũki wa Kĩarũtara. Na Kariũki wa Kĩarũtara tũngĩcoka ũini-inĩ mĩaka yothe nginya tũgĩciarwo na maitũ magĩciarwo moĩ Kariũki wa Kĩarũtara nĩ ũmwe. Na nĩkĩo kũigua
rĩu nginya mbuĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa twamiugire arĩa mamũkĩire nĩ maugire nĩ mahĩtia manene mũno, na nĩ mahĩtia manene mũno mũndũ gũkorwo agĩtũmĩra rĩtwa rĩa Kariuki wa Kĩarũtara, tondũ njĩtĩkĩtie o ũguo iguire ngiuga andũ arĩa marĩ kuo rĩu, na nĩ ngũmathaitha tu, warekondi rwĩmbo ona ũgĩthiĩ kĩhingamba ũrie hiti cia kũu ikoragwo ihana atĩa, itigakorwo kwĩ hiti nyene werũ nawe ũraingĩra werũ wene, mũndũ arore mũno, tondũ rĩu ũrathiĩ ũgakora rĩtwa rĩu rĩa Kariuki wa Kĩarũtara rĩrĩa rĩnjĩstĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka ta 30 mĩhĩtũku, nawe noka weta Kariuki wa Kĩarũtara wa confuse mũini ũrĩa wamwagĩra gĩtĩo, wamwagithia wĩra na ndarĩ mũgũnda ũngĩ oĩ, mũgũnda wake nĩ ũini ũcio arĩagĩra, wakĩingĩra atĩa mũgũnda wene kũrĩma na ndũĩ taito ya mwene mũgũnda ũcio nũĩ nayo. Rĩu macio marĩ mahĩtia manene mũno maratũma baba arie ũndũ atarĩ aria tondũ ndaragia. Nĩ mũthuri mwĩkirĩri, mũthuri ũtarĩ maũndũ maingĩ, mũthuri wa cogothwo ekĩrwo ciara maitho hĩndĩ ĩrĩa abatiĩ gũkorwo akĩrĩra maciaro make na kwĩraha. Ũndũ ũcio no ũtũmire tũigue ũiru. Niĩ ndĩ Kĩarũtara Junior tũkĩaria mũno na tũkĩaria na anyiti itemi a ũndũ ũcio na arĩa marehire ũndũ ũcio, tũkiuga no nginya twarie twĩkĩre nenda-inĩ nĩgetha mũndũ ũcio ũreta Kariuki wa Kĩarũtara harĩa arĩ, tondũ ti ũmwe na ti erĩ, meherie ndeto icio ciothe nenda-inĩ, ma apologize thikũ 7 makorwo meheretie na metĩkĩre tu na gĩtĩo kũigua, tondũ kwĩ ihinda rĩgũkinya rĩu tuge rĩu ona gĩtĩo kĩu ona kwĩnyihia gwitũ nĩ gũgũkĩra, na tondũ wega warĩire karĩ gũthiĩ tũtikwenda gũkinya handũ harĩkũ, tũtikwenda gũkinya handũ hau. Rĩu nĩkĩo ũronire Kĩarũtara Junior nĩ aroire ihinda rĩu, na tũrera ũcio wĩtĩte rĩtwa rĩu rĩa Joseph Kariuki wa Kĩarũtara, ũcio nĩ mũthuri ũhekete gĩtĩo nĩ Kenyans, nĩ mũthuri ũinĩte mĩaka mĩingĩ, ona maitũ wanyu akĩhika no kwahikire na rwĩmbo rwake, nĩguo no korwo na ndaci ya mbere maitũ wanyu gũthiĩ kana baba wanyu athire na rwĩmbo rwake. Rĩu mũthuri ũcio no agĩtĩo na nĩ maitho ma bũrũri, kũhutia baba nĩ ta kũhutia mũrima, na nĩkĩo tũraugire hakuna kuguza mũrima, ũcio nĩwe maitho maitũ, nĩwe ithe wa rũrĩrĩ na nĩwe twĩroreire. Na niĩ baba ndĩraugire ngũkua nake nginya ndagĩka ya mũico, gũtirĩ mũndũ kũhutia rwĩmbo rwake na gũtirĩ mũndũ kwĩta rĩtwa rĩake. No ngakena mũno tondũ kanyoni wĩhithe nĩ atũkunyĩire agatwĩra kũrĩ andũ arĩa meheretie rĩtwa rĩu, kĩrĩa matarĩ mareka matirĩ mara apologize, no wega mũno na kwĩnyihia na gwĩtĩkĩra gwathĩka. Na tondũ gĩthaka ũkĩingĩra hĩndĩ ciothe ũragia mwene gĩthaka nũ, tondũ no ũkore kwĩ mĩrũthi, we ũrona hiti no ũhote kwĩ mĩrũthi thĩiniĩ ĩkaga atĩa, nĩwanyita. Rĩu nĩkĩo tũraiguire ruo rũingĩ mũno. He hĩndĩ kũrarĩ na gathĩna karĩ ho mwaka ũrathirĩte, rĩtwa rĩrĩ Kĩarũtara Junior ndakwĩra ndarĩnjĩstire 2009 ngĩheo certificate 2010 ya Kenya Copyright, nĩguo ndarĩnjĩstire trademark yakwa na ngĩmĩta Kĩarũtara Junior hĩndĩ ya cassette. Mĩaka ĩno ngĩrora nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka 20 na ndĩna certificate. Gĩcoka ngiuma hau MCSK nĩ kĩarĩ kĩama kĩa mũini, ngĩregister 2012 mweri wena, ngĩheo certificate nĩ MCSK nĩgetha ndĩ trademark na ũini wakwa. He hĩndĩ kũrarĩ mwaka ũcio last year ũrathirire, ũrathiaga mũndũ akahũkũhũrĩra thimũ akwĩra Kĩarũtara Junior nĩ ngũkũhe wĩra, no rĩrĩ ingĩkũhe wĩra atĩa na ndĩrona wĩna wĩra kũndũ kũngĩ, tondũ he mũndũ ũthire ehĩta Kĩarũtara Junior. Mbarĩ ĩyo nĩ ndarũire last year na tũkĩhota kũnyitanyita andũ, he kamũndũ getagwo ũguo Mũtuapa, na Ngai agĩteithia tũkĩhota kũkanyita harĩa Kitengera, harĩa Eastmart, he kamwana ketagwo ũguo no nĩ ka MC na tũkĩhota kũkanyita, no othe magĩtĩkĩra kũnjigua na makĩeherera. Ũguo no njuge rĩtwa rĩa mũndũ trademark Kariuki wa Kĩarũtara aheo gĩtĩo, Kariuki wa Kĩarũtara aheo gĩtĩo na gĩtĩo kĩrĩa kĩmũiganĩte, tondũ kũmũhutia nĩ ta kũguza mũrima. Ndamũthaitha mũndũ wa Ngai, ongorwo waneciria kaũndũ ta kau ga gwĩka ũguo weherere. Nĩ tugaga watho ndũngĩgirio kũina nyĩmbo, ona rwakwa no woe na ũine tondũ nani ndanaina rwene, no ndũngĩhora rwĩmbo rwa mũndũ rwa Kariuki wa Kĩarũtara ũcoke studio ũthiĩ ũrekondi na Kariuki arĩ muoyo, ũthiĩ ũrekondi na Kariuki arĩ muoyo. Ũndũ ũcio nĩ twaregana naguo na twaregana naguo kaimana na mũrũ wa maitũ, mwarĩ wa maitũ we ta wĩmenyerere tondũ ti kwega. Mũthuri ũcio nĩ arakinyia hĩndĩ ya kwaria na ndaragia, no ngĩkaigua
kiragwo gĩkorwo kĩngĩ ũngĩona gĩka atĩa kwĩragwo atĩa ũkaigua mbũri ngũrũ ĩkĩania rĩ kana ĩgĩtiha rĩ ndĩtihaga tũhũ ũguo andũ aitũ nĩ ndamũthaitha mwĩmenyerere na ũndũ ũcio ngwĩciria kahinda gatarĩ coho nĩ ũgũthira na njokerie arĩa maraugire mbu ũndũ ũyũ twauga mbu ithuĩ na arĩa maratwamũkĩirie nĩ mũramũkĩirie wega mũno tondũ nĩ mũrahota gũkinyanĩria kona ciothe cia diaspora na Kenya mũrahota kugĩrĩria hiti ĩyo ĩrauma irima ĩrehera mũharatĩ wano hiti ndwehere mbũri icũne cumbĩ wagiria icũne kĩu nĩkĩo nũhu wĩnakĩo. Hihi andũ aya mereithania na Kĩarũtarari nĩ andũ moaine kana no andũ meyũkĩrĩirie thĩinĩ wa wĩra? Nĩ anake aya maroka mũno mũno tarĩu acio tũhotete kũnyita acio a Kĩarũtara Junior nĩ tũmwana tũnini no tondũ nĩ twathire nake kũndũ ndainaga tũkĩhũrwo mbica nake rĩu mbica nĩyo atũmagĩra ya gũthiĩ kũria wĩra nayo angĩ mũndũ agoka akauga atĩ tondũ nĩatuĩka Kariũki na nĩamenya nyĩmbo cia Kariũki wa Kĩarũtara nyĩmbo ithatũ atĩ rĩu ũcio nĩatuĩka Kariũki wa Kĩarũtara angĩ wathiathianga na handũ atĩ tondũ atĩ nĩaiguaga ndũkaga mũno wanetwo karega gũthiĩ agathiĩ hau agatangatha nĩ kũruta mbica Facebook agekĩra akauga nĩwe Kĩarũtara Junior kana Kariũki wa Kĩarũtara rĩu nĩ tũkinyĩte hĩndĩ tũkauga nĩ tũgũka nenda-inĩ tũtirokaga mũtũkũrane mũtũkũrane mũndũ akona mũndũ ũyũ nĩ Kĩarũtara Junior no nĩ Kariũki wa Kĩarũtara niĩ mĩaka 20 baba kuma hĩndĩ ndaingĩrire wĩini-inĩ tũtirĩ twakora idi mũthenya ona ũmwe no nĩ tũrakinyĩte hĩndĩ tũtingĩheo wĩra tondũ wagĩthiĩ kũheo wĩra ũkorio ũkũnyitanĩria mawĩra maita maigana na tũraigua Kĩarũtara ũraina na gũkũ na rĩu nakuo nĩkuo ũrenda kuoya mbia ũkaigua rĩu gwakinyĩte hĩndĩ rĩu mwene agatigĩra gũkũhe deposit atĩ no nginya wĩtware we mwenyewe na rĩu tondũ andũ nĩ arebi na nĩ ũkĩandĩkire Kĩarũtara rĩ wandĩka Kariũki wa Kĩarũtara na andũ nĩ arebi rĩ rĩu o mekuonete mbica mũthenya hĩndĩ matekũrĩtwo rĩu ona ũngĩũka ũine matũhũhũri matikuone Kariũki wa Kĩarũtara watũmana rĩu mũtugo ũcio nĩ tũrauga ũkome biũ na ũriganĩre biũ tũtũra twatũraga tene mũndũ ũrĩa arũmĩrĩre trademark yake ĩrĩa registry niĩ Kĩarũtara Junior ndaregistire 2009 ngĩheo certificate 210 nĩguo ndahirwo certificate ya Kĩarũtara Junior na ngĩambĩrĩria ũini wakwa ngĩambia ũini wa kaseti nginya kaseti 3 na CD 4 na bado ndĩna nyĩmbo ta igana rĩmwe nekondete no ndioete video na ciothe nĩngũmũhakikicĩra o mweri nĩ ndĩkĩra nyĩmbo 2 thĩinĩ wa YouTube o mweri tondũ nĩ nyingĩ mũno iria nyinĩte no ndioete mbica. Njũrie atĩrĩrĩ he mwanake mwagweta ũguo rĩ harĩa mwena wa TikTok andũ nĩ mathiaga gũsearch ũgacemania na mwanake wĩho mwerũ wĩkĩrĩte gakobia na nĩ arainĩte nyĩmbo cia mũthee mũno na andũ makauga thauti ĩyo nĩ ĩrarĩa na thauti ya mũthee mwanake ũcio nĩ ũmũĩ hihi? Haha thiĩte atĩrĩrĩ andũ a imitation nĩ ũkumĩra na kũu ta rĩu ndanaigua mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ we ũhana ng'ania wanaigua na mũndũ akiuga atĩrĩrĩ we wahana hece ndũng'ũ we nũ ũgakĩigua nĩ mũndũ ũcio tondũ nĩ ũndũ wĩkĩrwo pressure ĩyo rĩ ona akauga nĩ akwambia gwĩbundithia nyĩmbo cia hece ndũng'ũ nĩgetha athiĩ akĩina nyĩmbo cia kĩ cia hece ndũng'ũ ũini nĩ gathabarĩ na no nginya ũrĩmĩre rĩtwa rĩaku ona mũndũ akĩrathimwo ndathimagwo na maguta mene mũndũ okaga na make nĩgetha kĩrathimo kĩrũme nĩwona inegene rĩrĩ rĩu ũraigua rĩrĩ rĩrarĩ o kaũndũ kanini no rĩu rĩrathira rĩrarehe mbara tondũ mwanake ũcio ndoe kwaria ũru nĩyo no ekwaga gĩtĩo akaria ũru ona nĩ kũigua akiuga nĩonia Kariũki wa Kĩarũtara na hĩndĩ ĩyo mũthuri ũyũ arĩ o haha na no araigua na matũ ndagũthaitha my brother ndagũtandũkĩra nguĩ mwanake mũnini mũndũ nĩ arĩmĩre rĩtwa rĩake tondũ rĩtwa rĩ bata na nĩrĩo rĩgũtũragia he hĩndĩ kũrathiĩte ũguo nginya ngona nĩ gũgũkinya hĩndĩ rĩu wakĩĩta Kĩarũtara Junior rĩ njoke njĩtwo ndaciharana nĩ ũrarĩpĩte haha rĩ githĩ ona mũndũ ndekũhũra thimũ auge to Kĩarũtara Junior no nĩ akĩũĩ na nĩ ngĩkĩte nyĩmbo ciakwa YouTube namba ciakwa ciothe cia thimũ YouTube rĩ githĩ ndigũkĩhũrĩrwo na tondũ bana yakwa ĩrarĩ hau ira ngĩkinya kũu ũigue ndĩratũmĩkĩra kĩoho ũigue ndĩ industry mũrigagwo mũini atwarwo industry atĩa marĩtwo mũndũ nĩ arĩmĩre rĩake tondũ hĩndĩ we gwatania nani wathi weka ũru na rĩtwa rĩu ũcio nĩguo ũgitĩri ũyũ tũgitagĩra nyamũ ĩtagwo trademark nĩ ndĩraiguire challenge andũ makiuga atĩ kana hihi nĩ nyĩmbo hihi arakĩina ũngĩthiĩ performance ũine rwĩmbo rwakwa tondũ ndanaina rwaku no ine ruo ũngĩ no ine ruo ũrĩa ũngĩ no ine ruo ũrĩa ũngĩ ũine ruo ũrĩa ũngĩ
no mbica ĩyo watigĩra andũ nĩ yehera ĩyo ima image ima faction wa mĩka na nĩ yehera gũtirĩ handũ wa rekondi ndũnathiĩ studio wa rekondi rwĩmbo rwa mũndũ ũcio atĩ ũndũ wa cokera hau hatirĩ mahĩtia tondũ wathiĩ kwĩ customer no nginya ikwĩre nyinĩra rwĩmbo rwa mũndũ mũna nyinĩra mũna ona ciakwa no cinagwo no ndĩcikũraga nginya irabu-inĩ ikĩinwo no rĩu ndũngĩaria tondũ mũndũ ũcio nĩ mbica wekĩra hau Yuma faction arĩkia kuma hau rĩu ũndũ ũcio ũriganĩre andũ maitho marĩkia gũkena ũcio nĩ ũndũ nginya ũtarĩ na cira tondũ no ngĩrwo ona mwene angĩũtunya mbeca kĩrabu-inĩ rĩ angĩkwĩra ũngĩthiĩ ũmũria kana mũthitange atĩ nĩ waga kũndĩha rĩ egũkwĩra no ũcokerire ũrĩa ũrekire tondũ tũtinona tondũ wĩra witũ nĩ harĩa tũrakuga wana maũndũ mangĩ baba wanyu nĩoĩ mũndũ ũyũ nĩ ndaiguire thutha wa kũmenya mũno na gũtuĩria mũno rĩ nĩaramũmenyire na kũringana na Kanyoni kũigua rĩ no harĩa atarĩ ara apologize ũnini ũrĩa ũiguaga ũnini ũrĩa wa kwĩhũra gĩthũri nĩ tũraigua atĩ nĩ acenjirie marĩtwa macio harĩa itendekĩra ũndũ ũcio mũkonde nĩ aracenjirie na arathondeka trademark yake na no ndĩmũthaithe mũno ona trademark ĩyo athondeka nĩgetha ndũkanekore haha tũrĩ ihinda rĩrĩ haha tũrarĩra ona ndũkanekore ũkĩrĩra ũthiĩ register thiĩ gwa Kenya copyright register trademark ĩyo yaku nĩgetha mũndũ ũngĩ ndakanakume thutha no ndũngĩhũra gĩthũri uge atĩ gwitũ nĩ kĩa Rũtara nĩkĩo ndĩgĩtaga Kariũki wa kĩa Rũtara ĩyo no ta ngari ciothe cia kuma Gĩthũrai gũthiĩ Nairobi ciĩtaga Gĩthũrai Nairobi no ũngĩkwo ngero kana wone ũru ũragio ngari yuma namba ĩrĩkũ kana tiko gũthiaga ũragio ngari yuma namba ĩrĩkũ ũguo gĩa namba ciaku kana nĩ sako ĩrĩkũ ũguo rĩ tiga kwenda gũkĩria hau andũ nĩ marĩra mũno mĩtambo-inĩ nĩ mamaka mũno maiguĩte mũthuri akĩaria mũthuri ũtaragia nĩ mamaka mũno nĩ ruo rũrĩa maigua rĩtwa Kariũki wa kĩa Rũtara rĩheo gĩtĩo na rĩtũrehetwo gĩtĩo na niĩ ngũma nake nginya ndeka ya mũico mũthuri ũcio gũtũra ta ihiga na nĩ thayũ andũ aitũ tukĩrora marĩtwa maya kũrĩ na Kariũki wa kĩa Rũtara na kũrĩ na Kariũki wa kĩa Rũtara Junior hihi Kariũki ici nĩ ciũaine rĩu Kariũki ici ndatuĩria mũno rĩ Kariũki ici rĩa mũico rĩ harĩ Kariũki ũngĩ wĩtaga ũguo no ũcio arĩ wa kũndũ kwa Rũndia niĩ ĩtaga Kariũki wa kĩa Rũtara no ũcio ndakĩrĩ mũini no ndakĩonete tondũ tũgĩcacaga nyamũ ici rĩu ũyũ ũrauka Kariũki kĩa Rũtara Junior ndiũ kana ona confusion ĩrĩa ĩ hau ĩyo nĩyo confusion ya nene mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩta Kariũki wa kĩa Rũtara rĩ thĩinĩ wa ta rĩu ũngĩthiĩ ũingĩra mũkawa-inĩ hoteli ũguo kana ũingĩra harĩa kĩndũ kĩa mbere wamba gũthoma kĩ rĩtwa Kariũki wa kĩa ũguo ona rĩtwa Junior ndũngĩciria ũhoro warĩ ũkamenya rĩu ũcio nĩ Kariũki wa kĩa Rũtara so rĩu mwanake ũcio ũrangĩkana hau areke mũrĩo rĩ okay nĩ thaa thita rĩ githĩ mũtikuona Kariũki wa kĩa Rũtara watũmana na githĩ to thimũ kwambĩrĩria kũrĩra nĩkĩ gĩatũmũthũkie wĩra aya rĩu naho haha no ha kĩa Rũtara Junior nĩwona nĩ Kariũki kĩa Rũtara Junior rĩtwa kĩa Rũtara Junior nĩrĩo ndĩrauga nĩ registered no tũraingĩhĩta Mũngai kĩa Rũtara Junior rĩu wongerera kaũndũ ga gũtũma nĩgetha andũ mamenye nĩ Kariũki kĩa Rũtara Junior rĩu kĩa Rũtara Junior ĩno nĩyo ĩrakuoha tondũ ĩno nĩ registered ndikanona ĩno nĩ registered nikio tugo marĩtwa nĩ maingĩ mũno niĩ ndanaigua mwanake ta rĩu ũkĩina ona nĩ konda kũria kĩa Rũtara Junior na mũndũ rĩ ingĩĩtiria Mũngai wa ingĩĩtiria kĩa Rũtara wa Wanjirũ nĩguo kana ngĩĩta tondũ kĩa Rũtara kana ngĩĩta kĩa Rũtara mũndũ fulani no rĩu tondũ ndakorire hatarĩ rĩ nikio ndehetirie ũguo nĩgetha njoke tondũ ngĩĩtiria kĩa Rũtara Mwanzo Boys tondũ harĩ na Mwanzo mũthuri ũcio tũhete gĩtĩo mũno ũcio baba na ndingĩĩtire take nĩguo tũrĩ hau rĩ kũrendekana atĩ kana kuna andũ makĩaria harĩa nenda nĩcokianaria andũ marauga atĩ we nĩwe ũrakorwo ũgĩcoach Mũthee auge ũrĩa arenda kuga aca ruo rũu na gĩtũmi kĩa ona nĩ wega mũno ũguo tũraria haha na nderetio nĩ njega mũno ũguo mwarehe ruo rũu twarũiguĩte ndithe ũguo ti ũndũ wa gathabarĩ ga thaa ici kwarĩ mweri wa 8 na arĩa marakiuga nĩ tũkĩo nĩ matũmĩte mauge ũguo nĩ tũrakĩmamenya harakinyĩte hĩndĩ niĩ ndahũrĩrwo thimũ Mũthee ahũrĩra thimũ rĩngĩ akĩnjĩra nĩwe wĩkũna ngamwĩra ti ndĩkũna rĩu akiuga ndarakĩmenya tũgatũra twethaga andũ arĩkũ tũgatũra twethaga andũ aya na harĩ mwanake ũrekirega mũno tondũ ndũ tiga nĩ Facebook na rĩu agũkorwo makĩnyita mũno tũramenya ũndũ ũyũ tũtiroya atĩ nĩ tũkũraindaga atĩ gwĩka Rũtara Junior kana gwĩka Kariũki wa kĩa Rũtara rĩ
turamenyire na horo wa nenda-ini tondu riu nake mwanake onake arokire na njira ya nenda riu aroe ku tutingiraga muno uguo no mundu ugituthomete o kaundu no riu ihinda ri tukorwo twi hamwe nake bumper to bumper tondu tutikaga nenda-ini na tutikaga gukorwo tugika uguo twikaga riu haha uraigua makiuga ati ni nie ndira forcire dad arie miario yo ri gukua gwakwa ndirakuaga gukorwo ati dad arikia kwaria miario ni undu wa ruo ri ni ndirekirire page-ini yakwa tondu akenya matingiramenyire ati baba hena maundu maramuria na kuu thiini ni ndiratumire undu ucio tondu ndirekirire page-ini yakwa nigetha Kenya mamenye na nikio raiguire Kariuki wa Kiaruta ndanagweta mundu araugire mundu we ni athukagia ritwa riake tondu gutire mundu tondu areretwo ni andu aingi mundu we ni athukagia ritwa riake eherere undu ucio biu Kariuki wa Kiaruta ni ritwa rimwe na ndironaga no thiini wa hende ciothe ri handu he Ngai hatiaga ngoma uguo no nginya tukorwo tukihurana maundu maya nginya ndagika ya mwisho niguo ngirora nenda-ini cia ũkinyanĩria ri nĩ turona andũ makiuga atĩ ũyũ ũreita Kariuki wa Kiaruta Junior ri atĩ nĩ your blood brother hihi ũhoro ũcio nĩ mwĩkĩre mũkonde kana rĩu ũndũ ũyũ andũ nĩmaragia maũndũ maingĩ ona kwĩ mũndũ ndaiguire akĩnjĩra nĩ cousin yaku kũrĩ mũndũ waiguire akiuga atĩ nĩ baba rĩu onani nĩ hetwo tũmaũndũ tũingĩ no he ũndũ ũmwe nyendaga kwĩra akenya ona mũngĩciarwo mwĩ mahatha rĩu tiga ona brother kana cousin mũciarwo mũrĩ mahatha ndũngĩtwo Kamau na ningĩtwo Kamau no nginya hagĩe Kamau na hagĩe Mwangi no na mweka ũguo he mũthuri wa iria wetagwo DK wa Maria augire ona twaruanĩra tũtiagĩire kĩ ona twaruanĩra tũtiagĩire kambuni hĩndĩ ciothe no aigua gũkĩrwo nyũmba na nyũmba itirĩmanagĩra ndokire niĩ ndoka Nairobi ndetĩka Kiaruta Junior ndiokire kuga atĩ nĩ Kariuki wa Kiaruta ndiokire kuga atĩ no nyine take tondu ũini ti gũcindana ũini nĩ maguta maumaga kwĩ Ngai na mũndũ aheo kĩheo gĩake na nĩkĩo ona no ciare ciana 10 kwage ona ũmwe kũina no ciare ciana 10 kũina erĩ nĩguo angĩ matuĩke ahunjia na ici ũguo tondu nda nĩ yuma mũici na mũrogi ũguo hĩndĩ ĩrora mũndũ arauga atĩ rĩu ona korwo wĩ witũ ndũngĩĩta Kiaruta Junior tondu marĩtwa nĩ maingĩ thĩ no gũtirĩ rĩtwa ũtangĩĩta rĩtwa nĩ mbũkio na rĩtwa no rĩtũme nginya ũteithĩke tondu wakora trademark yaku bara ici tigũthira igũtũra okuo tondu no nginya ũrore trademark yaku nĩgetha waina rwĩmbo wĩtĩkĩre tu o toguo twĩtĩkĩrĩkĩte akenya magwĩtĩkĩra mũno rũthiomi rũrũ rwitũ rwa kwenda nĩ ũguo na Ngai no egũgũteithia tondu nĩ njũĩ niĩ njĩtĩkĩtie mũndũ kũrigwo niĩ njĩtĩkĩtie ihĩtia rĩũru no kwaga kwĩtĩkĩra atĩ wĩna ihĩtia na kũrigwo na kũhĩtia njĩra ti kũrigwo no ũrarĩ o mũnini ũkĩĩta ũguo rĩu thaa ici nĩ ũkũrĩte wĩmenye na ũthondeke trademark yaku na ndũgaikio ũikio ũrĩa ũngĩ wĩmenye nĩ ndũmĩrĩri kũ wĩnayo kũrĩ macambĩki acio marauga atĩ Kariuki ũcio ũreita Kariuki Kiaruta Junior nĩ brother yaku ndũmĩrĩri aingĩ mũhe inyuĩ macambĩki maitũ kuma diaspora kuma Kenya na diaspora nĩ mũtwendete mũno tũtwarĩte na inyuĩ mĩaka 20 mũĩ Kiaruta Junior akĩina kwanyu na akĩina ma-event manyu na ndirĩ ndakorwo ndaihĩtia kana scandal ona kana rĩtwa rĩũru harĩa hothe ndanathiĩ ingĩenda kũmwĩra gĩkĩ gĩthaka nĩ kĩnene na ithuĩ tũtirĩ ũngĩ tũruta wĩra wa ũini na nĩguo mũgũnda witũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa twĩna taitũ mũndũ ũngĩ arĩmage mũgũnda nĩ gũtuna aratuna moko mũtikana support mũndũ ona ũmwe na nĩkĩo tũkĩta haha nenda-inĩ mũtũmenye na mũtũigue na mũtũthikĩrĩrie mũmenye marĩtwa maitũ nĩ tũkorwo tũrĩgĩstĩte Kenya Copyright nĩ kũruta no ĩrute rekondi ciakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa ndarĩgĩstire wĩra wakwa na nyĩmbo ciakwa mũndũ ndakanoke eĩte Kiaruta Junior mũmwamũkĩre mwĩhũge mũno ũcio nĩ karĩa nĩme na nĩ atũmĩte tũke mĩtambo-inĩ ũndũ tũtokaga nĩ atũmĩte twaria ũndũ tũtaragia macambĩki maitũ bena kĩrĩro tondũ nĩmarakinyĩte hĩndĩ magatũria atĩ tũtũmanaga nĩkĩ tũkarega gwĩtwara twetwaraga tene ũguo twakũmithia roho ũcio no ũcio nĩ roho mũũru na mbara mũndũ cietĩkia ku apologize ithuĩ tũtirĩ na mbara ona hanini ithuĩ na mbara ya Kiaruta tũtirĩ na mbara tũtirũaga thũrĩte o mũrangano ũguo ithuĩ nĩ tũmũrekeire etĩkia ku apologize eheria ũhoro ũcio nĩ tũraugĩte ũhoro wa thikũ 7 eheria ithuĩ tũtirĩ na thĩna nake na tũmũthereire nĩ wanyu Kiaruta Junior na ndirĩ ndakorwo na kaũndũ na gũtirĩ hĩndĩ ũkanjaga
na tuko tugitwana nawe muthikiriria na mwende na ninyona nginya YouTube ni uthia Kĩa Rũtara Junior ni uthia Facebook ni uthia kuria kungi ndire ritwa ringi kuma hindi andokire oini ni miaka 20 oguo tutwanite wega ucio athukagia ritwa ni unina ringi kuhitia ni kwa njamba no ko ni njamba ni kuhitira hititie njira reke itwetekire tumuiguire tha tumugohere na mutigana inyuĩ kurakara marakara manene mbara ĩyo yathira tutikamĩigua rĩngĩ mũrĩthikagĩrĩria nyĩmbo citũ tũkũruta nyĩmbo njerũ ũguo nĩkĩo tũrauga o mweri nĩ ona rwĩmbo rwitũ rwerũ na ona rĩa mũico nĩ tũgwĩka korabo na baba nĩgetha mũtũmenye na mũtũmenye makĩria tondũ kwĩ ihinda rĩkinyĩte ũtaaramu wa digital nĩ ũrathiĩte ũguo nĩ ũndũ wa ithuĩ tũgacoka na thutha tũkarigĩrĩrwo no rĩu twĩho na twĩ bumper to bumper rĩu ihinda rĩrĩ nĩ mbara kwa mbara no nĩ tũĩ nĩ igũthira etĩkĩra kũ-apologize ithuĩ tũtirĩ thĩna ithuĩ tũthirĩte biũ tondũ ithuĩ mahĩtia maitũ ithuĩ gũtirĩ rwĩmbo rwitũ ainĩte gũtirĩ rwĩmbo rwitũ ainĩte no nokorwo nĩ ainĩte rĩngĩ kĩina irabu-inĩ na kũu na no wega tondũ kũu no gũgĩetha mbia no rĩtwa nĩrĩo rĩna thĩna tondũ ndũkwagithia mũgũnda wa mũthee ndũkũimithia irio mũthuri ũcio atigana na mũgũnda nena taitũ mũhuko ũrĩmagwo nĩ angĩ tũrĩ kuo na tũkĩonaga ĩtĩkĩra kũ-apologize ĩtĩkĩra gũtigana na ũhoro ũcio ũndũ ũyũ ũthire rĩtwa gũtirĩ rĩtwa rĩtangĩkũhe rĩtwa bata nĩ kĩrĩ oraina no rĩtwa rĩmenyererwo mũno rĩa mũndũ rĩtwa rĩmenyererwo mũno ũtwĩrire he kũndũ akoretwo agĩgĩthiĩ na kũrĩa agĩkoretwo akĩamũkĩra marĩhi hihi nĩ ũrĩ na irabu iria nathi iria cirakiuga hihi nĩ akĩamũkĩrĩte marĩhi twĩkaga ũguo rĩu ithuĩ rĩ tũkirĩte nyũmba kana ngirĩte ta haha tau no ũrona thimũ no irahũrwo rĩ twĩkaga ũguo tondũ tũĩkaine Kenya ng'ima mĩaka tũinĩte rĩ rĩu mũndũ athiaga handũ we ũraria na mũndũ na thimũ tondũ nĩ gũkĩũria ũkĩũragia DJ Kĩa Rũtara nĩ ũrĩkũ nake araconnect na DJ na mĩtambo akamũhe namba rĩu mwene tondũ maita maingĩ mehokaga manager rĩ manager rĩngĩ nĩ mũnjaru ndoĩ mbica ĩgoka ĩkambwo hau ona rĩngĩ tarĩu mahinda maingĩ he mũkawa warĩ haha Thĩka akahũra mbica yakwa ĩgakĩrwo yakwa no ĩkandĩkwo harĩa Kĩa Rũtara Junior hathi hakandĩkwo Kariũki rĩu mwena hau rĩu hĩndĩ rĩu anjĩrire atĩ ndiga gũthaka nake rĩ nĩguo hau nĩho ndamenyire ti kwega tondũ mũndũ ahũrĩra thimũ ndĩ wĩra-inĩ wakwa no anjĩra tiga gũthaka na niĩ tondũ rĩu ũrĩa waingĩra tiwe andũ moĩ mbica ĩyo ĩkaregana rĩu ũndũ ũcio nĩ tũrauga tondũ ĩrarĩ confusion nene mũno tondũ tarĩu ona ũngĩigua Kĩa Rũtara Junior kĩndũ kĩa mbere thakame yatũho kũririkana mũndũ ũcio nĩ ainĩte gũkũ gwitũ hĩndĩ ĩngĩ rĩu rĩ ona kĩmũndũ kĩngĩ kĩhana rĩ na ithuĩ tũirĩte ta nyũngũ aracoka kuona andũ erũ rĩ rĩu ararigwo katũmeragia nda katũkorwo tũrĩ njini ũroka we ũrĩa tũkũĩ na watũkuonaga tiguo woka ĩyo nĩ confusion yarĩ nene na Ngai amũteithie tondũ nĩ kũhĩtia arahĩtĩtie na nĩkĩo nĩ kũhĩtia nĩ kwa njamba Ngai amũiguĩre tha na amuonie ũrĩa areka na acoke etĩkĩra tu eherere ũndũ ũcio etha rĩtwa rĩake tũmũ-support okorwo nĩ thĩna naguo tũmũ-support eke maũndũ make na tugĩrie nyĩmbo ciake imenyeke ona akĩikare ta ithuĩ atige kũhũragwo na emenyerere mũno ũguo tũrarĩra ndakanahũrwo nĩ angĩ onake ndakanekore onake hatĩka-inĩ ta ĩno agĩthũkĩrio rĩtwa watwĩra Kĩa Rũtara is your step dad hihi Kariũki wa Kĩa Rũtara Junior no ũkũrĩ Kariũki wa Kĩa Rũtara rĩu ngĩigua rĩu ruga nĩ iroka atĩ nĩ step mara nĩ baba mũkũrũ so reke tuge ndeto ingĩ ndiendaga gwĩkĩra mũkonde mũno no nĩ igwĩkĩrwo mũkonde tondũ githĩ social media makiugaga nginya matoĩ social media kwĩ ma DCI ona tarĩu ona ndĩ gũkũ ndamatie harĩa ndĩrĩ nĩ ũkuga makiuga mũndũ ũcio arathiĩ kwarĩria Mombatha niĩ ndĩ Nairobi ndĩ okuo no nĩ Kĩa Rũtara Junior ũrĩa wonaga nĩguo hihi nĩ mũgeretie gwethana inyuĩ ta mũrĩ atatũ rĩu rĩtwa rĩrĩa kĩrĩa na mũkorwo hihi mũkĩaranĩria ũndũ ũyũ nĩ wa kuma mweri last year nĩ twageretie nginya kuoya namba ciake cia thimũ ona tũgatũmana ona tũkamenya o tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ nĩ andũ araigua nĩ mapressagwo nona mũndũ agũ-pressure tiga gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩka gũtirĩ ũndũ kũngĩka na rĩu rĩ ithuĩ tũtina nĩgetha tũgacira ndigwĩci kwĩ mũini ũinaga nĩgetha akagĩa na cira mũini ainaga ndũmĩrĩri ĩno arauga ĩkinyĩre andũ mateithĩke mũini akaina nĩgetha agakenia andũ tũhonagia mĩrimũ mĩingĩ mũno depression andũ marathiĩ kwĩita rũciũ mũndũ kandasi ya Kĩa Rũtara Junior ndangĩita tondũ no tũgũkĩaria ndeto iria arenda na no tũkũina maũndũ marĩa arenda
tuhonagia mĩrimũ mĩingĩ cukari ũgastabilize handũ ha kũnyua ndawa atwĩra gwatire kĩhoya booster ĩkahonera hau andũ a mĩkingo tũkamainĩra rũciũ mũndũ ndangĩigua tangĩkua ona ti ta mũrwaru tukahonia andũ aingĩ mũno nginya ngoro mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya akagĩa na hinya ũguo mũini ndainaga nĩgetha agacira ndeto ici nyingĩ ũraigua cigĩũka tondũ ithe ndiakwa mandicĩa nĩ maingĩ ici nyingĩ igĩũka nyamenya nĩ nyingĩ kũndũ gũkũ ithe ndiakwa nĩ horirwo thimũ mũno nĩ nyingĩ na nĩ mekwaria no rĩu mbara ĩyo yathira ithuĩrĩ twĩna thĩna ũrĩkũ mũndũ nĩ arũmĩre rĩtwa rĩake niĩ ndĩkĩra Rũtara Junior na ndingĩĩta rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ na nĩkĩo waiguire ndĩagire kwĩĩta rĩtwa rĩa maũndũ maingĩ nĩgetha rĩkamenyekana rĩrĩ theru rĩtwa rĩu na mĩaka 20 na nĩkĩo igua rĩu niĩ ndingĩenda gũkompeo na ndiendaga kwĩrwo atĩ anga gwĩka Tangania tondũ ndauga gwĩka Tangania nĩ macindano na ithuĩ gwitũ tũticindanaga niĩ na baba mũthenya ona ũmwe mĩaka ĩyo tũinĩte tũtirĩ twacindana na tũtirĩ twakoraidi na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ oria o mũndũ o mũthenya ona tau no arahũra thimũ gũtirĩ mũndũ ũtokĩra rũcinĩ akoria ũrĩa ũngĩ wararate tondũ ithuĩ tũĩ ũguo na nĩkĩo tũgĩte wendani na nĩkĩo igua tũkiuga wendani ũkĩrĩte gũtonga na ngĩnjĩta ũtukũ no njaga itangiuma tondũ nani ngũtũra ndĩ mũrũagĩrĩra nginya hĩndĩ ya mũico tũyũka nĩ kũrĩkĩrĩria rĩ hau ha family kwanyu kwĩ mũndũ ũngĩ winaga gwitũ he mwanake ũngĩ ũinaga na ona harĩ ũngĩ wa family hau ũinaga tau hena man boys mũno mwanake wĩho rĩu ona rũwe thaa ici rĩu ũkĩrĩ mũno professionalism na mwanake ũcio ondake tũrĩ ũrata mũnene mũno tondũ ngwĩciria mahinda maingĩ ona ndarĩ akoma atahũrĩire kũnjũria ũrĩa kũhana tondũ gwitũ kĩa Rũtara wendani ũkĩrĩte gũtonga niĩ ona ngũ ici ndiamenya ngũ ici rĩ no roho mũru tu ũgatongoria mũndũ nĩ wa ũpresso tondũ ona ũngĩmũrora rĩ ona ũrĩa araria rĩ mũndũ ũcio ũrĩa araria rĩ ti kwenda gwake nĩ kĩũndũ gĩthĩinĩ wake no nĩ egũcoka amenya tondũ mũndũ nĩ ambaga gũtũra gĩtumumu o ta Batimayo no hĩndĩ ya Jesũ thiri akĩmũhutia maitho acokire kũmenya ona no maũndũ reke ngwĩre ĩtĩkĩra ũhuti ũrĩa kerĩ tondũ ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ no hĩndĩ ũrĩmenya kũrĩa ũrathiĩ ũrĩmenya ĩno nĩ thabarĩ na nĩkĩo iguaga mũini atũraga evergreen ndiũ kana nĩ ũramenya ũndũ ũngĩ mũini ona mũngĩrwo nake ũmũthĩ haha rũciũ mũkorwo mũgĩtana brother tondũ mahana ateti tũtigaga ngoro rĩu makĩria ithuĩ twakorwo tũrĩ agacikũ tũtiĩtigagĩra ũndũ tigacũrwo mũhiũ na mũndũ mũkathata na tũthũragwo mũrangano tũyũka nĩ kũrĩkĩrĩria rĩ no tũhutĩrie wa rũhiti ciĩrigithagia turi icio wĩra igĩturwo maitũ gĩcirũ kĩmenyini akĩmenye kĩrigwa nĩ rwarudie kũria njũgũ maici mwatũria njege kĩo karoria nako na itimũhaicuagia na ngo ici wĩ nacio no ituĩke tũ warũhiti ndwehere mũharatĩ-inĩ mbũri icũne cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũhu Kĩrĩkĩrĩria rĩ kũrĩ mũndũ ũtakũũĩ platforms ciaku nĩ irĩkũ platform ciakwa ũngĩthiĩ YouTube nĩ kĩa Rũtara Junior songs ũngĩthiĩ Facebook no kĩa Rũtara Junior ũthiĩ Instagram no kĩa Rũtara Junior ũke gũkũ TikTok no kĩa Rũtara Junior niĩ ndiĩ ndacenjia rĩtwa na nĩkĩo ndarĩnjĩstire ciugo ciaku cia mũthia ciugo ciakwa cia mũthia no njĩrire inyuĩ aini inyuĩ mũroka mwĩtĩkĩra tu gũtũthikĩrĩria no igua David no mĩaka 20 ĩtĩkĩra tu kũndegera gũtũtonda naruona na wanaruona na rũmenya ihenya rĩrĩ rĩa gũka kwĩta rĩtwa ũgĩka maũndũ o toguo ũthiga kũgũra mũgũnda amba wĩke search ndũkanakore rĩngĩ ũreka search ya hiti na kwĩmĩrwo thi mũgũnda ũcio wĩhũge mũno tondũ ũini nĩ thahabu na ũini tugaga mũndũ wothe aina tondũ gĩkeno gitũ nĩ hĩndĩ tũreka competition nĩ hĩndĩ tũreka makompe gũkũ mĩtambo-inĩ na ũini-inĩ na irabu-inĩ tondũ twaga gwĩka ũguo gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩteithĩkĩra ũyũ nĩ mũgũnda na nĩ werũ na nĩkĩo igua hiti cia werũ ũmwe itiendaine tondũ tũmenanaga tũgĩetha no tũkĩra tũkorwo twĩ ndũgũ rĩu wahota gũkua niĩ atĩ nĩ ndĩra support dad nĩgetha arie mĩario aca mũndũ arĩ na ruo rwake tondũ ruo rũiguagwo nĩ mwene gũtirĩ hĩndĩ mũthuri ũcio angĩkira ũguo agwete ũndũ ũtarĩ guo tondũ nĩguo kũrĩ nĩ twamũkĩrĩte thimũ nyingĩ mũno na inyuĩ mũtũheaga wĩra mwĩtĩkĩre tu gũtũkũrana kĩa Rũtara Junior ũkamenya kĩa Rũtara Junior nĩwe na ũgathi page yake na nĩkĩo tugaga ũngĩona mũndũ ũrehitha na haha thutha ena kaũndũ ithuĩ tũtiehithaga tũtirĩ ici tũkaga ũtheri-inĩ na nĩkĩo igua tũkiuga rĩu kũngĩkĩrema maũndũ mothe rĩ tũgĩethe watho tũtirarĩ na bata na cira na tũtirĩ bata na cira
mundu witu angi apologize auga ni atiga horo ucio ne the brand yake no tukumu support no tuguthi na mbere ndauga atirire muini mweru uyo raina trademark ye bata warike ku register rwimbo rwaku tiga kwenda gwita kariki wake arutara ika search ucoke utagire gwa Kenya copyright nguteithie uthio register ritwa riu nigetha rikwo search kou ritigakorwo ringi ukuite murigo wene na ndui kwe hindu rikinya handu ugithi kuwa moko ni iguru wa pinduru uigue ni heira gukora na ti kwenda we ni wewe karangira ni wewe thinjire tondu ethinjire na ritwa riene na ngwire maguta mene matige kurathima rathima maguta maku ni mira ritwa riaku na we muini ureyukiriria tiga ukua ngoro ni undu wa maundu ta mayo urona gaka ndo gatu karahituka ni wimenyerere tu ukiina rwimbo rwaku uina rwimbo rwaku wabatara kuina rwimbo rwa mundu ungithie kirabu-ini wike faction wike ki image ku kiehere no ndukoe rwimbo rwa mundu ungi ruine ucoke studio na we uine to ni ukuoho ihinda ni riroka giukie uria gutaraire ndaguthaitha na ndakwihoya thie ndekia Rutara Junior uikare uwi ati mundu arimire ritwa riake arimire trademark yake mundu nyimbo ciake maundu make ika maundu macio thina ni ndukanoe rwimbo rwakwa ucoke na ruo studio uthio ruhure oguo ahurite no ungithie faction uthi entertainment uki entertain andu thie uine nyimbo ciakwa ciothe hatire thina na ni uguo thengiũ mũno Kĩarũtara Junior nĩ gwĩtĩkĩra gũka platform-inĩ ici citũ na ũkorwo ũkĩitũra na kũheana ũtheri wĩgiĩ ngucanio ĩyo ĩkoretwo gũkũ online. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria gwetha mũndũ ũyũ ũreĩtaga Kariuki Kĩarũtara Junior nake tũkĩigue nĩkĩ kĩratũmaga aiye rĩtwa rĩene. Ĩni akĩrĩ ũndũ ũngĩ ndamũtigĩra thayũ na mũgĩe na thayũ hĩndĩ ciothe. Nĩguo tugikiria hau mwirori witu wa muthenya wa umuthi ni njitagwo Nili Digital na our director hau thutha etagwo County Digital TV. Until next time, bye bye. Nani ngiumira ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩroreri tweregane.